Ole uko hiketio aikaraga kwa nyina na nyina ndakwendete ndugatoria hena hinya munene muno we gutoria. Yes. However macho kuga nie ndiahikeire nyina ndahikeire mwanake ndi haku kou riu we ukoragwo hiketo we atiriri. How do you compete? Yes. Do you think that guy is going at kukuiga ukipa ubere na kwa nyina? Asa aheirwo ni ithe hau akirwo akioro hau kana agiakirwo ni ithe tondu riu nowe mwana wa mumwe. Yes. Akajengewa pale nigetha ndagathie kuraihu. Sasa nawe akakuoa. Yes. Na akakuleta nyumbani. Lakini yule mama kwa sababu hii ama nyingine hakupendi. Yes. Mutiguanaga. Mutiekaga atia? Mutiguanaga. Mutihotanaga. Tondu riu ni akirire akiona ta we njuhiga ya town. Yes. We njuhiga yake ya town. Na agacoka agaguthima akona ta we mugi gukira muriu. Yes. Whether you like it or not. Yeah, na we hau. Mutumia ucio no ende muriu ethe mundu withi kidogo yaku. Yes. Yako ona muciarite nyago gwitaga tumia ne ona tiga oguo ne akiraga ukaiwe aiga atiriri nie kire itangenda kuime guku no ciana ici na we raigwa wiko ndio raigwa yes na maundu ndio kiraga ukaigwa we hau no to nenda guguthogotha ri ukaigwa thimo yaingira the sun now. Hello. Kayo mothi utegutonya aguku gwitu nduguka kugeithia thoguo. Ndaumira wira ndi munogu muno ndauga nyambe njuke tukonana rucio. Koguo na ni wakoma. Ndoka nyingirite ona ndakorwo ndu ndethamba. Ndoka nyingirite. No ciana twina cio aho guo tugukihurukanga. Ni ukiriire tondu ni ngionire nyame kingiri ndugakorwo ningi waheo githeri. Ni ndaria nyama wekirirwo wega kana watarirwo mami riu we nawe niki ndwe nige wikuria ndwe no nyumwe hana thoguo riu ndingikienda ninge tutuike ati ndugukihutio na guku by the way ona ini riria ndarugeire thoguo iyo ndaria nina kana ni uguka kuruma reke ngoka rucio tondu ndite ndi muhunu nie ndatigio guthie torori taria na thoguo uigue niki arakwira aya ukaiwa morio baba tabauka hanini ndakorwo ndakorwo ndethamba ngwenda ngamwanĩria rũcinĩ karĩ nduthi ũrahaica ndũkĩora rĩu no karĩ nduthi ũrahaica reke njũke mbauke ndũgĩkĩrega tondũ andũ rauma ngĩti nĩ ĩmwe raima ngĩti ĩrĩkũ ngĩti ĩrĩkũ ũrauma ũkaigua ndagwĩte tondũ rĩrĩ na haria haku thutha na tondu ndiona mutumia ucio waku tonaga ri hau haku thutha hena mukige umerete hau kwe tumangwite ona no aranjira ndiramwira ni gwetha mundu oke na atugute Saturday uragetha mundu ararega gutuguta niki na atindaga guku uretha mundu wake kari queen barita ti ukoragwo nake baba wau na mundu oka ndimuhe ciringi 200 ri kama ithe ndatindaga guku ngigwa agikuhoya nginya mbia cia kunyua kindu akaranja igwa guitanga mbia twaguthomithio citangage niki areka gutindaga ikarita mamu anyu nake riu akaingirira riu ri tondu nao akihikirie queen ri gutiga matumbe njiguaga makihurwo sari ona ngiraga ngoria mbeca mutikanina na kuria we ona tiga ni thoguo akuhonokirie ndi ungiri handu ngiri nyumba tena githĩ ti thoguo gwakĩire na ona kwanja ni turaragia na nyina Njoki na muraragia na nyina Njoki mundu tangihota kweheria mukige mwaragia ki tumenye uria niaranyendagiria kaidia kau na uhoro wigi ati no twethe handu haitu tukigure tugiake kanyumba gaitu tuthamire kuo atacokera uguo aiga wakaranja no igwe tacokera ringi ndakora turaragia nao na nyina Njoki murera na atia
turaragia uria tungetha handu haitu tuthie twethe handu tugure haiya nigetha mume guku ti ati ni kuma kwini ndi arako advice riu asa tita kuma no uri mundu mugate undu mungenda guthie mugia na handu muritaga niho hanyu riu hau we itha wa Karanja ndwaririo muruguo no igwa ni murathie ri ti ati ni undu wa rucio tugakigura kia na ningi twambiririe gwaka ndui turi o guku mami nayo nyumba ino itigirwo nyumba no riu tondu yo ni thigino ya thoguo ri na nie ndamwirire ngimwira nie ni ngukubatara haha ri riu o advice etwo ni murogi ucio oi ndiwe icio ndetwakuheire ri no uria mundu maragia mena mutumia mukaraniria mugacokania ndundu mukona uria mungika mwi hamwe atiriri tareke riu ri nuona riu ri athiite kugia kana ga gatatu turi oro haha riu tutindago haha tugithiururukana ndo muingatite gutire mundu muingatite no riu ni muguthie tondu riu guku ni kwagia ngoma riu guku ni kwagia ndaimono riu guku ni guthie riu murathie wa Karanja ndukwaria ndo ni baba wanyu urerwarie ndukwaria waiga na Karanja handu hau hena problem mundu athagwo ni aka riu ndangimwirira uguo nyire mutumia hau njire hau he handu hena problem hau maundu mangi ni maundu agirirwo gukorwo utwaririe ithuĩ twĩ ta aciari aku tondu Biblia ni rauga wega utie thoguo na nyukwa matuko maku mainge na hau ti kwaga kumutia ngwendaga munyite wega ona ti ndacio tukaga gukiaria no riu ngwendaga munyite wega ndiona ngugwitiire mukige niguo gutumite ngwite na ndakwira ucio ni ukarengwo Saturday riu ona ndirakirega ona no uikare riu ucio kwamba kurengwo tondu ni muragithie ucio no utiganwo naguo ni tuririaga ngura hau twina maituguo tondu riu ri ni hakioneka atiriri ni wi mu advice mututige riu na runirines niona no ni mwiri ngamwira no nyende ona ithuĩ tuthie handu tugwitherema tukuhota ona ithuĩ tukiguage ati hari undu tureka muturire-ini to gutura ati ukoragwo ro handu hamwe ikaga undu umwe guku muri akinya mathagu ni ndago tu gakinyukia na ku kamenya ni akwirite uturage wendie guku ni mutumia akurarerio ni akwirite uturage mwendie tondu riu ngiona agĩkorwo nĩ akwĩrĩte mume kwanyu rĩ kũrĩa ũciarĩirwo na niĩ ndĩ ta thoguo nganyita thigino yakwa ngagwakĩra nyũmba ya 3 bedroom hau na gũkũ nĩ gwaku Karanja watiga gwaku wathiĩ kũ watiga gwaku wathiĩ kũ mũndũ aumĩte o kũrĩa aumire Nyandarũa oke rĩu ningĩ akwa advice atĩ mume ha mũthiĩ in fact reke no nyambe njũrie atĩ mũrathiĩ kũ tureciragia kũndũ tũngĩthiĩ matũra marĩa he handũ harĩa kũrĩa kũretwo Tatu o Karanja niyo na nguona wega atiriri tondu mundu ni oneka wega ni mwana witu na nie ndirakinyite ngeciria ati he handu agakinya njonore githemba ta giki tondu riu mwiciririo ucio wake ni wanyiha muno ona nduratwarana na githomo giake riu ri mugunda ni ika cigana mugunda ni ika 6 nyumba yake yo yenyewe nyumba yake yo yenyewe ni nyumba ina makiria ma milioni 15 ni ndie njakite mugunda ni guo uyu ati ni guthie marathi katangireka gaka gake gathie ariko undu uria mutaranyita ni ati ni ona ni nie ndiraigua ndina wendi ucio wa gukorwo ati no tumagare tuthie na ithu twambiririe riu muturire witu ti ati ni kuga turuga ati ni guthama turathama ati guthie biu tondu riu uyu muraikara ni witu ithue Karanja riu muturire uyu muraikara riu no wakwa na mamiguo niguo muraikara na githie to matumbe tu murenda mukarire matumbe haraihu na nguku cia mucamuro oizo wako mutumia gathi comment nonge akuria na no mwaikara tariki muthe akugaga komwera ati ni maundu mangi ma muturire ari naguo riri ari kuria England rocine mwakira ukaigua mamwanyu nau tondu murakiugire ni muguthama ri ona ni kuinainaga ira ni ukarira na undirie ekera rwimbo rwa iguru
Goko kore andu. Kane magethire. Tene ukandira na undirie. Oka mutumia karigego ni kiki mamu wanyu ara. Atumia acio by the way mathaindu acio toxic ona ni metaga nginya mutumia ucio. Ya kumwita. Amwire ati uigua atiriri. Agesi. Undu ni umwe. Okorwo ni urenda kuraga Karanja muragire guku. Hatie bata wa kuruta mwana wako na nwendie mwana ungi umurute haha uthie ukamuragire ku ndiregwa ni tatu. Okorwo ni ukwenda kumuraga muragire haha nigetha ndioere kiimba ndithikire. Ayaje no mage ku make it. Tene ugutoria uratoria ku ugitoria ki. Ugitoria ki. Uratoria ndui. Na kuri kuigwa mutumia ucio ni oka muthenya umwe oya indo ciake. Yes. Atiga nginya ciana icio ku. Yes. Athie akombora handu. Exactly. Ka bedsitter. Ambiriria muturire ukaiigwa ati mwana kiona nake ni aumire ku akimuma thutha. Magithie muiretu arathie gukombora. No kaingi umbanagirwo ni family yothe. Akora mucemanio wa andu othe. Akoragio akeragwo ainie mutwe. Ukona akinia mutwe tata wa wathikiririo guo. Kana kwina ngori. Aigua kandika ngumu karagamba ku. Etagirwo andu othe nginya gacenjia nginya mutungatiri uria riu we mwena wa ciari acio etagirwo nginya acio na makimwira makamuthukiria muno maguthukiria mutumia uria pio na uria mutumia ucio murogi mutumia ucio uria erumena enda akuraga mwanake mutumia ucio uria tari kwinyihia uria ni ngori kuma uria emwitei uria ri hinga macio mothe makahunjirio andu othe. Now mageuka maroka with one stance. Yes, you must go. You must go. Ko ndongetoreria ndongetinda kino korainira riu ku. No ngaiwe mwenyewe reheire na rehe na muraiko nyitete ruhiu. Mutumia ucio one ruhiu rugiakana taru ruonagwo ni Adamu mugunda-ini uria wari wa kiria. Metagwo ati akerubi aria manyitaga ruhiu. One oguo. One atiri undu tanganja. No ndungibicana na andu acio. Asa. Toxic. Makomene. No ngitinda ukiina ruru. Tene togotoria. Ati ona kuraraiha ku. Kukuhete tene rucinde. Yes. Ukira oya mirigo thi. Kurocoka gukorwo kwina mucicio wina airetu. Sisters cia muthuri nao makorwo nao masaida tondu masaidaga na mamu wao. Mundu anjirite aikite ta kou marutaga indo ciao nginya nguo magatwara kwa mutumia ucio. Yes, ahure. Ahure. Yes. Na ni mwakire makaruta nguo na indo. Ati no aguthie kuhura. Ni orahura. Na tondu sinki yake ri njari. Na igaga ati ona hura matia mwendire. Asa. So Mucemanio ru ni uthire.